Akenya hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ matigĩtwo na kĩmako kĩnene thutha wa kavindio gakorwo gakĩnyagio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa karonania Dennis Mutara anyuĩte njohi nginya gũkinyĩria atĩ ndarahota gũgĩthiĩ. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ Dennis Mutara gwa kahinda gaka akoretwo agĩthumbũrwo nĩ mwĩrĩ gwa kahinda karaya nginya gũkinyĩria atĩ ndangĩhota gwĩtwara na magũrũ make, no agĩkorirwo akĩnyitanĩrwo na nĩ tũgĩkoretwo tũkĩona agĩthiĩ ceceni-inĩ cia ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ akĩenda gũteithĩrĩrio nĩ ũndũ wa maũrigitani na maũndũ ta mau. Rĩu Dennis Mutara nĩ kũrerĩkana atĩ mauma na mũndũ ũrĩa ũgũgĩkorwo akĩmũnyitĩrĩra, no ĩndĩ mũndũ ũcio agĩkorwo akĩmũtiganĩria na Dennis Mutara agĩkorwo atigĩtwo handũ thĩ, kuona ndangĩkĩhota gwĩtwara na magũrũ make. Arĩa maragĩkorwo makĩrekondi marauga atĩ Dennis Mutara nĩ anyuĩte mũno na koguo gũtirĩ ũramenya kana ndarakĩhota gũgĩtarĩria nũ makiuma nake. Na ũndũ ũcio wagĩkorwo ũkĩmakia Akenya, kuona matiragĩkoragwo maki expect atĩ gwa kahinda gaka Dennis Mutara no agĩkorwo akĩnyua njohi kũringana na medical issues iria enacio. Mwĩroreri maũndũ ma Dennis Mutara matimenyekaga wega, kuona angĩ magĩkoragwo makiuga atĩ nĩ kĩrumi kĩa nyina mũciari, na angĩ magagĩkorwo magĩciria ta rĩngĩ Dennis Mutara nĩ gwĩtukania agĩtukanirie nĩgetha agĩthiĩ na mbere kũgĩa rĩtwa na mbeca. Mwĩroreri wakwa njĩtĩkĩria niĩ ngĩkorwo ũgĩtigĩra hau, no ndũgakĩriganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section. Enjoy video ĩno. Mutara, this is not your online. Why are you Mutara? Why are you doing this with us? Urogete rĩ gũkũ alikuja lini? Huyo jamaa alikuwa naye ameenda amekasirika. Alikuja huku lini kwanza? Kitambo sana. Alikuwa anakuja tu matibabu. Lakini juzi alikuwa Inoro, juzi anaojiwa juzi. Alikuwa juzi Inoro, hawajua kwa wapi. Sasa wewe nikwambie, hiyo video unaiposti wewe, sawa? Alafu mwenye atakapoitazama hiyo video, mimi nilimuona Inoro.